kia rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya we mũrori wa WEGA TV nĩ ndacokereria na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ ĩgiĩ thiriti cia kĩwendo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũhoro ũyũ ndingĩhota gwĩthirania ndĩika ndĩna mũtaaramu mwandĩki wa mohoro mũndũ wĩtwo Jackson MWANIKI twĩnake studio mũkĩra ũrĩa ũngĩ akorwo agĩtarĩria hihi nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ meingĩranie thiriti-inĩ cia kĩwendo, hihi mĩaka yao nĩ ĩrametĩkĩria. Ndũgathiĩ kũraya rĩu reke tũnyitanĩre nake na Jackson korwo nĩ ũranyamũkĩra wega. Ngũnyite ũgeni gũkũ kwa WEGA TV wĩigũ mũciĩ ũkũngwĩra nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ na twakĩrĩkia nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo hana kũhe ngirathi ya tũmaĩ tũhiũ gwenda wĩtambũrũkie nĩguo tũrike ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti. Nĩ thengiũ NYOIKE wa MWANGI ngakwamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ studio C. Nyambe ũndũ wa mbere nyambe ngeithie mwĩroreri wa WEGA TV na ngĩkĩmũnyite ũgeni oro rĩngĩ na akĩigue arĩ mũciĩ tũgĩcira ũhoro na tukimenya uhoro wĩgiĩ thiriti cia kĩwendo harĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩni ndikio hihi andũ mekwaranĩria nawe na njĩra ĩrĩkũ ndiũĩ no manjethe harĩa ũguo kũhĩtũkĩra Facebook page Jackson MWANIKI na nĩ magĩcangĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nĩ ngatho mũno na we mũrori wa WEGA TV no korwo ũgĩtũgerera kana ũgĩtũme ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook nĩ WEGA TV KE. Rĩu mũndũ wĩtwo Jackson nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ingĩenda tũtarĩrie hihi mũndũ abatie kũrika thĩinĩ wa thiriti cia kĩwendo akinyia mĩaka igana. Tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ itũ tũgĩthoma kũrĩa primary, secondary nginya ma college no akoraga anake aingĩ arika rĩrĩ inini maraingĩrania na ndũgũ cia kĩwendo. Hihi ihinda rĩrĩ nĩ rĩbatie kana mũndũ abatie kũrika ndũgũ-inĩ cia kĩwendo akinyia mĩaka igana? NYOIKE wa MWANGI kĩu nĩ kĩũria kĩega ũrakĩũria. No ũndũ wa mbere nyambe njuge timakanagia ũhoro wa mĩaka. Age does not matter. Atĩ nĩguo gũgĩkorwo ũkĩingĩrania thĩinĩ wa thiriti cia kĩwendo. No kwĩragwo kahinda karĩa kagĩrĩru kau nĩko kega ũkorwo ũkĩingĩrania na thiriti cia kĩwendo tondũ nĩ ũgũgĩkora mũndũ na mĩaka 28 na ũgagĩkĩona nĩ akĩgwatĩra mũndũ na koguo macio nĩmo mahinda make mega magũkĩgĩra na mũndũ kana magũkorwo ena family. No despite that na ayuthi thikũ tũrĩ kana marakiuga me in a digital world nĩ marakorwo makĩhũthĩra kaũndũ kau kana kiugo wendo na njĩra ĩrĩa ĩtabatie tondũ nĩ ũrakĩona mũndũ wĩna mĩaka 18 mũndũ wĩna mĩaka 17 nĩ marakorwo makĩingĩrania na thiriti cia kĩwendo na ti gũkiuga mũndũ ũgwĩtwo NYOIKE mũndũ wĩna mĩaka 18 nĩ iganĩte akorwo na family tondũ nĩ ũkuona ndigwĩciria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na mũndũ gũkorwo ena mĩaka 18 na agĩkorwo farm agĩkorwo ena mũrũgamo kana agĩkorwo na maũndũ yani akorwo prepared enough akiuge niĩ ndĩ ready gũgĩkorwo na family. Koguo hatiraringithania ũhoro wĩgiĩ mĩaka, it all depends na kahinda gaku harĩa gagĩkinyĩra. No ndikiũĩ we wĩta mũtaaramu wĩgiĩ ndeto cia wendo ũgũtarĩria atĩ tene nĩ tuonaga atĩ kwarĩ na mĩaka ĩrĩa twabatie gũkinyia kana andũ atene mabatie gũkinyia nĩguo mũndũ athiĩ aihe mũirĩtu agĩtĩkĩre mwanake makĩmenya mũciĩ. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria ayuthi aingĩ makĩria ũkorwo makĩingĩrania na ndũgũ cia kĩwendo marĩ anini? Ona andũ angĩ mĩaka 18 gĩbaũ matirakĩra hau ũguo nginya ũkona nginya wendo ũyũ nĩ ũracũngĩrĩria njũragano. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma meikie ndũgũ-inĩ cia kĩwendo? Ũndũ wa mbere NYOIKE nĩ atĩ ayuthi na mũno mũno niĩ hũthĩre kiugo airĩtu tondũ nĩo magĩkoragwo me affected na kaũndũ gaka tondũ nĩ ũgĩkora mũndũ mũirĩtu mũnini college na mũno mũno college agĩkorwo akĩona mwanake fulani ena tũindo ena thendi ena gakari no ũririkane gakari kau nĩ ka aciari ake no gagĩkorwo ũkĩona mũirĩtu agakĩ-giving kana agakiuga niĩ nĩ ngwenda mwanake ũrĩa no ũririkane ndarenda mwanake ũrĩa nĩ tondũ wa ena wendi wa kũmwenda aramwenda nĩ ũndũ wa maũndũ tũrĩa ena tuo tũthendi gakari. Koguo gagĩkorwo ũgĩkĩona na mũno mũno ayuthi matirendana nĩ ũndũ wa kiugo kwendana ta ũrĩa gĩbatie gĩkorwo gĩkĩhũthĩrwo no marendana nĩ ũndũ wa maũndũ na maũndũ marĩa tũkiugaga nĩ materialistic yani maũndũ ma gũkũ thĩ.
koguo gaikoro gakiona mundu arenda mundu ni undu wa gakari no guo tiguo gugibatie tondu ngari iyo ri no igithie igike accident kana ikiyuo. For example no gagikora muiretu ucio ni agitiga mwanake uria tondu ndakiri na gakari ga gugitwarwo out au itwarwo kuria go bypass. Nega ndu wa mahinda gweta tuthio turugireire ugo we murori wa Wega TV ndwakiriganiro ni gutwarira kuria mwena wa Facebook ni Wega TV KE kana thiini wa namba itu ya ndumiriri nguhi ni 2393 kana page ni yako ya mundu kiumbe NYOIKE wa Mwangi kana page ni ya Jackson Mwaniki egwitwo Jackson Mwaniki kuria mwena wa Facebook. Kiuria kingi Jackson niturona ati wendo wa thiko ici marakiuga ati matiratambura miaka kana age is just a number. Hihi ngwenda ucokerie mwiroreri wa Wega TV nawe utwire wi mwena uria ungi wa studio hihi miaka ni ramata thiini wa ndugu cia kiwendo thiko ici turi NYOIKE miaka ya kumata kuri andu amwe no ikimate kuri andu amwe tondu ni gwi mundu wina miaka 30 na ni agikorwo agikiingiria thiini wa family kana in a relationship no gagikora meciria make kana thinking capacity yake at a very low kiro gia thi muno no gagikora vice versa noma gagikora mundu wina miaka ringi ta 20 na iri uguo meciria make me iguru muno no gagikora kuri andu amwe matingihotana koguo gagikora miaka no imate kana yage kumata. Mbere NYOIKE mundu ataneingirania thiini wa thigiti cia kiwendo ni agikoragwo na maundu makoragwo maiguanire tondu ni ugikora mundu agagikwira ni NYOIKE for example ni ndikwenda ukana ni cheat muthenya umwe koguo mukahana tari girimiti mwekanirira na koguo nikikoraga andu ingi mundu moya thimu undu wa mbere maramba guthie ugagikora maragikora ni maraingira nenda-ini cio kinyaniria o gwetha tu message kana hena iritu kana anake maragikorwo makiingirania na thigiti cia kiwendo koguo gagikora ni ngirimiti andu makoragwo mekiranire na kiugo wendo gikoragwo gikiugo yani ukoragwo wi undu wa kwiheana mahinda maku maingi urama locate thiini wa relationship koguo gagikora maundu ta maya ni maracungiriria ikuo na maundu mangi matari mega. Ndireciria Mbeu Njithiri mundu ni agikoragwo na standards yake kana principles yake agikora mundu agakiuga ni taste yakwa agagikorwo agietha mundu wina qualities iria angienda na nikio koraga kaingi Mbeu Njithiri matiratwarana tondu ni gukora mundu akiuga ni ndirenda mundu wina indo no agikora thiko ici marakiuga magenda andu mena mbeca no angi magakiuga ithuĩ turi kuo andu aria matari na kanyamu koguo agikora mahinda-ini maya kuga ati mundu ni ndirenda taste yakwa it's not ti wa maana muno no kahinda karia gagakinya ni wega mundu agikorwo na principles yake erugamie eta mundu kiumbe auge nie ndirenda mundu utario na hano niguo magithondeke muturire wao na future yao. Wega TV gitugi kia ruriri. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662.
namba nene ya arĩmi a ng'ombe cia iria a ngũkũ gatagati-inĩ kangĩ kwa ihinda iraya makoretwo magĩtara hathara kuona gũtirĩ faida makoretwo makĩamũkĩra kuma ũrĩmi-inĩ wao, na kaingĩ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria hathara ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ na mĩmera. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ we mũrĩmi ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩwathira kaimana. Angĩkorwo mahiũ kana mĩmera yaku nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maya, aranĩria na WEGA TV kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũrĩmi mũkaru, nawe wambĩrĩrie gũkenerera matunda ma ũrĩmi waku. Tũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũhĩtũkĩra 0719 767 767. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana, na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom, nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank, na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204 off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosec. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping and nurturing technical and professional skills. Kirira otoguo kiragwetwo kirira ni kirira mundu ni ire ni mundu wi muoyo na arendwo ni ire ni indo iria ciho na no etu mwendwa ni ire ni tondu e mundu rume kana mundu anja muciari wothe ri wira wake na urangeri wake he kana gaka hi uthiragira mwana uyu arua urire kiana kinene no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wako nyoge gakirabu reke tuweregane. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Wema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Wema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan,
business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. WEGA TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho we mũrori wa WEGA TV na tũgagĩcokereria twatithia o rĩrĩ ngũkũragia ũhoro wa wendo wa Facebook. Nĩ atĩa tũkorwo tũkinyĩrĩra na mwaniki mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩmũrie nĩ atĩa hihi njamba ya mohoro tũbatiĩ gwĩka nĩguo kũgeria atĩ nĩ twatara mbeũ njĩthĩ ũrĩa marakorwo makĩona thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook tiguo maroka gũcemania in real, tondũ nĩ wakora mũndũ nĩ akorwo akĩgũthwo igũtha inene mũno makĩria. Ũndũ wa mbere niĩ ingĩenda kuga before mũcemanĩtie na mũndũ ũcio nĩ wega kwamba kũmũthũrima na kinyi ũkamenya mũndũ ũyũ atari atĩa, mbica ici nĩ ciake kana nĩ cia gwĩthondekera, na ũgakĩmenya makĩria mũndũ ũyũ agĩtari atĩa before mũcemanĩtie, tondũ he andũ angĩ maringagwo nĩ igũtha macemania ũkarigwo kaĩ ndatũmagĩirwo kana nĩ ndahĩngĩcĩkĩte ngĩchati kana ngĩtext na mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ wega mũndũ atacũkĩtie makinya ona magũgĩthiĩ thabarĩ ndaya mũndũ agĩkorwo agĩthũrima ũrĩa marakiuga nĩ magũkĩingĩrania thĩinĩ wa thiriti cia kĩwendo. Na we mũrori wa WEGA TV njĩtĩkĩria rĩu ngorwo ngĩũria kĩũria kĩngĩ, nĩ njũĩ gĩkĩ kĩhutĩtie mũndũ wothe, ndũgũ cia kũraya cia ng'ongo na ng'ongo. Nĩ njũĩ we mũrori wa WEGA TV nĩ irĩ cia gũkora ona korwo ndũrĩ wakorwo nĩcio rĩ one day one time. Na rĩu Jackson Mwaniki, we wĩta mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na maũndũ megiĩ wendo, hihi ndikĩũka nĩ ũrĩ wekora thĩinĩ wa ndũgũ cia ng'ongo na ng'ongo, na gĩthũngũ tũciĩtaga long distance relationship. Ũgakora for example ũgakora mũndũ naima Kibo agatuĩkania all the way nginya ta kaunti ya Naikuru ũguo, akora maũndũ maya nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ majikominti ũguo na wendo kuona mĩaka yao no mĩnini ihinda rĩrĩ ho, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrainainia mbeũ njĩthĩ? Ũndũ wa mbere andũ arĩa mahutagio nĩ kaũndũ gaka nĩ mũno anake kana boy child. Ũgagĩkora mwanake nĩ agũkiuma kũndũ ta Nyĩrĩ agĩthiĩ all the way to Kajiado agĩcemania na mũirĩtu ũyũ magĩkoretwo makĩaria gwa kahinda. No mũno niĩ ndiũĩ ũrĩa ngũkuo, no nĩ wega njuge kaũndũ gaka njarie cararũkũ. Anake kaingĩ matikoragwo na intention ya gũgĩthiĩ o tu gũcemania tu, nĩ ũndũ makoragwo mabangĩte atĩ ndagĩkinya kũrĩa Kajiado mũirĩtu ũyũ nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩkomania nake na thutha ũcio nĩ ũhoro nĩ ũgũgĩthira, tondũ NYOIKE wa Mwangi ndũgũkĩnjĩra atĩ o wiki nĩ ũriumaga Nyĩrĩ ũgagĩthiĩ Kajiado nĩ ũndũ wa mũirĩtu, na Facebook nĩ ũgũkĩona kwĩna airĩtu aingĩ ũguo makiugaga. Nĩ ritana rĩrĩkũ rĩrĩ njamba ũngĩgeria gũikĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgeria kũnyihanyihia maũndũ ta maya, tondũ ngĩgũthikĩrĩria akorwo kiuga nĩ nyota ya kuonana kĩmwĩrĩ, hihi ũgwĩciria nĩ kaũndũ karĩkũ we wĩta mũtaaramu ũngĩmera nĩguo kũgeria kũnyihanyihia maũndũ maya kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rũragĩũka? Ũndũ wa mbere na mũno airĩtu niĩ ingĩenda kũmwehoya matigagĩtuĩkage o kũheana kana marĩrwo hĩ no kũheana, nĩ matige gũtugana mũno NYOIKE wa Mwangi, merũmbũiye na mehe gĩtĩo kwĩta kamũcemanio na meite kamũcemanio makiuge niĩ ndĩtaniĩ ndĩrenda ũũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ nĩ gũkĩona ndikĩũĩ kana wanahĩtũkĩra handũ taũni-inĩ ũkaigua anake makĩyũria ĩkaĩ tũkũruta atumia mĩena ĩrĩkũ, tondũ thikũ ici nĩ ta airĩtu othe makoretwo yani mahana ũguo. No tũkĩrĩ o hau rĩ nĩ mũndũ yes nĩ ũkona principle kana mĩrũgamo yake ta mũndũ kĩũmbe, no ũrakora mbeũ njĩthĩ marakorwo makiuga bora uhai matiremakĩra mũtũrĩre wao wa rũciũ hihi ũgagĩkorwo hana atĩa. Ndikĩũĩ we rĩtana rĩaku mũno kũrĩ boy child ũkũmera atĩa? Ndĩreciria ũndũ ũrĩa ũma-affectĩte
nego githie na mumo kana nego korwo kaigua ati ngania ni arekire kana ugagiikara muturire we don't care kana muturire nduri na hopes ugakiuga bora uhai tondu ndukire na vision tondu Nyoike wa Mwangi mundu wina vision ni mundu principled na ni mundu uramenya kiri areka na ni mundu urakimenya rucio rwake no ngigituika ndukire na maundu macio mothe thiini wa hakiri ciaku kana thiini wa muturire waku ndigugiciria ni gukorwo ugithie haraya na koguo ni wega mundu agikorwo eitikie na yuge ni ndiu ndirenda thiini wa muturire na niguo muturire ugakiagira na hau gabere. Gatho cia mwanya muno Jackson Mwaniki wi mukirori ungi wa studio na kumana na mathaa ni ngienda unjokerio kiuria kimwe tu Jackson niguo twikao tugitiriha ndereti ya muthenya wa umuthi ni kaundu kariku gaka ungikiria ayuthi itu kegie wendo kwirago wi cama wendo ni ucungagiriria maundu mega tohiki mundu akagia family yake akeyaka na miaka yukite mundu agakenerera matunda ma wendo ni kaundu kariku gaka ungira mbeu njithi kegie wendo kiugo wendo ni kihuthirwo uria gibatie kuringana na kirikaniro tondu kirikaniro gikiugite wendo ni riathani na mbeu njithi tige kuhuthira kiugo wendo na njira ingi tondu ni urakiona ni marora muno na ni kurakorwo na ikuo nyingi oro muthenya ni kurakorwo na ikuo nyingi iria iracungiririo ni horo uyu wa wendo na koguo ni wega mundu akimenye wina muturire waku no kimenye hena mundu gwetereire niguo mukigie na family njega na muturire mwega na I'm sure 100% sure riria ukuhorera no tige kuingirania na ndugu cia kiwendo tondu ndigwiciria mahinda maya nimo mahinda mega ma kuingirania thiini wa maundu macio no riria hagakinya handu miaka ta 30 kana miaka 27 hau uguo wina tuindo twaku uhorerete hau niho ugagitwira matua ukigie na mundu na hau niho ugakimenya wendo wi sama ngohe ndagika 30 tu ugeithanie no tambure andu aku niguo twikirire gaturumo hau itanamba kugeithania nyambe haha hena kiuria kirorio ni mundu gwitwo MWANIKI agakiuga ona ithui anake kana anake onao koguo tutige agakiuga ati tutige kuigirira airitu ona anake ni makoragwo me maundu-ini maya na nikio ndereti ya mbeu njithi niguo tukorwo tukirora boy child na mwana wa kairitu geithania ni undu wa mahinda tukirikie ndereti ya muthenya wa umuthi undu wa mbere nyambe njokerie mwiroreri wa WEGA TV ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui kuma riria twambiriirie ndereti ino nginyagia twagikinyia gaturumo ga haha nyambe ngeithie eroreri othe a WEGA TV aciari akwa mekuria go county ya Murang'a mafans akwa a Facebook na ngimwendithirie utuko mwega tucemanie muthenya wa rucio thiini wa matura ngomenyithie uria magagitinda na nie njetagwo Jackson Mwaniki agagitwo Jackson Mwaniki rucio mugacemania nake kuria matura-ini na ngitiri hae mundu aranja mundu uria tugitwa wa boire anja no amukenia muno heka undu kamwe kere athoma kegie wendo na kuma ithaini riri ni egucenjia na ni nyende kuga atiriri muini wa rwimbo mundu gwitwo Kuruga wa Njiku araini aiga ati wendo wi cama na wendo wagiraga korwo he mundu ukwendete nyende gukura atiri we muyuthi we ureciria guthugunda kana kuingirania na njira cia kiwendo ni wega kwihoka mundu waku nake akwihoke nitwakwa tugitaririo ni mutaramu witu ati wendo wi cama koguo mwehoka na rugendo-ini rwa wendo muthia ni mugakenerera matunda manyu nie ngagitwo Nyoike wa Mwangi ndikiuma wika nyuma na muhuri wakwa wa mbica mundu gwitwo Hana mundu gwitwo Johnson na ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Robert na Wangari acio nio waima erekeria kwa muthenya wa umuthi ngugutigira hau muthenya wa rucio tucemanie kuria kaunti ya Murang'a tukimenya uria maundu maregariura kuria kaunti ya Murang'a gutirihira hau tondu ndrona ciuria no iroka no ekenginyi hau ni undu wa mahinda ni undu wa tabarira ingi iria iracokereria raria mwaki WEGA TV gitugi kiaru.